Imwe cia kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu na gĩkiro kĩnene nĩ Lamu, Kitui, Isiolo, Samburu, Laikipia, Marsabit, Garissa, Kilifi, Mandera, Wajir na Tana River, na nĩ imwe cia kaunti iria igũkinyĩrwo nĩ ũteithio wa irio ũrĩa President Kenyatta arekereirie thingira-inĩ wa iregi. Kuma rĩrĩa ng'aragu yanereirwo ta thĩna wa bũrũri, thirikari irekereirie mũigana wa ciringi bilioni 2 cia kũhũthĩka gũteithĩrĩria mũingĩ gwĩtiria ng'aragu. Ikinya rĩrĩa rĩngĩ thirikari itacũkĩtie kũhũrana na ng'aragu nĩ kũhe andũ akũrũ mbeca cia o mweri. Program which saw the disbursement of some 676,305 million shillings through the M-Pesa platform to 225,000 vulnerable households, translating to a population of 1.127 million Kenyans. Ona gũtuĩka akũrũ amwe nĩ makoretwo magĩteta nĩ gũcererwo kwa mbeca ici kana gũthiĩ thabarĩ ndaihu gũcigĩra, President Kenyatta augĩte ona kũrĩ na mĩhĩnga ĩno thirikari ndĩgũtiga kũmateithia. This year, a total of 508 million shillings was disbursed to 169,000 households, translating to a population of approximately 846,000 Kenyans who have been reached by this cash transfer. Imwe cia kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu nĩ cia ndũrĩrĩ iria irĩithagia mahiũ, no rita rĩrĩ kambuni ya thirikari ya ũthĩnji wa mahiũ nĩ kũhatũra arĩithia aya. I also direct all responsible ministries and agencies to ensure that the livestock offtake program, the water trucking program, and donated medical supplies and relief food reach the affected populations in these counties without any further delay. Mĩtaratara iria ĩngĩ thirikari itacũkĩtie kũhũrana na ng'aragu nĩ kwenja ithima cia maĩ kaunti-inĩ cia Laikipia, Baringo, Marsabit gatagatĩ ga kaunti ingĩ.